Rĩu nĩ kwarĩkia kũnyitana ceceni-inĩ ya Kameme FM Muthoni wa Kiruba akĩataka thirikari na njĩra nene mũno, oho akĩremwo kũgitha kĩeha gĩake na ruo rwake, akĩarĩrĩria njũragano irakorirwo ikĩhanĩka mũthenya wa ira Embu County mwena wa mbere, kũrĩa yuthi matiganĩte makorirwo makĩrathwo na kũragwo maandamano-inĩ ma kũmenereria kũrekereria gwa thibitarĩ ĩmwe mwena ũcio. And the demonstrations are said to have been peaceful, but police ended up opening fire on the people na gũcũngĩrĩria ikuũ cia anake erĩ atatũ, na ũndũ ũrĩa Muthoni wa Kiruba nĩ akorwo akĩwarũka na njĩra nene mũno, akĩmũrĩka thirikari ya Embu ona nginya ũhũthĩri mũũru wa kĩhinya nĩ maabitha a borithi na gũcoka gwerekera mũtongoria wa bũrũri nĩ thogora ũrĩa ũrakorwo ũgĩtangathwo wa ira wa maguta, kũrĩa Muthoni wa Kiruba ategwĩtigĩra nĩ akorwo agĩthaka mĩario yaririo nĩ President William Ruto when he was the deputy, rĩrĩa amenereirie mũno thirikari ya President Uhuru Kenyatta gũkorwo yongereire maguta na ciringi 8, yet there was no cause kana enough cause for that increment, kũrĩa na nginya nĩ atetire gũkorwo Uganda ĩna thogora mũnini gũkĩra wa gũkũ Kenya, na rĩu noguo onake acoka gwĩkana noguo thirikari yake acoka gwĩka. And Wakirumba has not spared the government, akĩma-address na ruo rũingĩ mũno na marũrũ maingĩ mũno, na oho Akenya magĩtigwo megegeire nĩ ndeto Gatonyo Wambũgũ arakorirwo akiumbũra atĩ nĩ arakorirwo wa gũtũmĩrwo marũa onanĩtie nĩ ta mararĩ ma kũmũhe mũkana or probably a demand letter, kũrĩa although ndanakorwo akiumbũra the details and the content of the letter, nĩ marũa maramũtigire in a state of shock, ona nginya na heho na ona nginya agĩboco kwamba kuoya leave ambe arikĩrie. Na this comes o rĩrĩ akoretwo evoko mũno harĩ kũmũrĩka thirikari na gũtetera Wanjikũ, na aingĩ rĩu makĩyũria karĩ atĩa arerirwo no o arĩguo baby top arĩkia kwĩra thirikari ya President William Ruto. Pigwa risasi sana pale Embu. Yes, kule Ishara. Kore ya Embu. Ate nĩ ũndũ wa kwandamana kuga atĩ thibitarĩ nĩ njũru. Yes. Na mbica cikĩrĩ kuo. Nĩ ũndũ wa kuga matiramũkĩra services. Marahingũrĩrwo rithathi. Yes. Ndiyo twĩko. Mararathwo. Agata ndotatu kana erĩ. Mararathwo. Atatũ. Imagine. Nĩ ũndũ wa gũkĩra makauga thibitarĩ ya level 4. Ndirona gavana wako akiuga nĩ kũhũthĩrwo hinya mũingĩ. Rĩu ona thibitarĩ ĩngĩgakinya atĩ nĩ gũikara ũguo. We ũrarĩ kũ? Karinda. Yes. Where were you? Yes, tondũ ũcio nĩguo wĩra wake agĩrĩirwo gũkorwo akĩ-oversee. Rĩu twahinyĩrĩrio tũkire. Kwaga ndawa mũkire ki. Yes. Andũ makoma nyingĩ Kenyatta ndĩraigua marakoma thĩ. You shut up. Imagine. Na tondũ ndĩraigua arwaru marakoma thĩ Kenyatta. Ndeto mwahu. Professor. Ndĩraigua arahũthĩra milioni 8 o mũthenya. Na ndege. 8 million. Muthini arene biũ. Gĩtonga biũ. Gũtirĩ ũndũ. Imagine. Hakuna shida. Aratũmĩra milioni 8 o mũthenya. Ngaigua ruo ngoro. Aratũmĩra milioni 8 o mũthenya. Andũ marakoma thĩ thibitarĩ. Nĩ kwaga nginya itanda. Oh yes. O hĩndĩ ĩyo rĩ. Makararĩra. Mũnene wa bũrũri nake akoya milioni 100. Akanengera Wakorintho. Hĩndĩ ĩyo handũ thibitarĩ. Nĩra tumbo. Ici mbeca cianeanwo cirathiĩ kũrĩ andũ kĩũmbe. Handũ hatũteithie mũingĩ. Yes. No coke tũikare haha twarũrũngana mahũrwo rithathi. No nginya tũngĩhũrwo rithathi tondũ rĩrĩ ndũ akĩigua ũrĩa gũgĩikarĩte. Tũikarĩte ũguo tũgeciria atĩ maũndũ nĩ magĩra bũrũri. Rĩu andũ mararathwo. Mũnene wa bũrũri nĩ arorete na gũkũ Gĩthii. Ndiũĩ kũrĩa rĩ. Agakĩranĩra project iria eranĩire. Airport ya Narok nĩ eranĩire. Nĩ arauga nĩ gwaka stadium Gĩthii. Aracoka ararora thĩna ũrĩa wiku ũramagia. Ararora thĩna wa milioni 2 nĩ mũnini mũno. Rĩu nĩ mbeca gĩtogo sana. Nitawachangia mochari. Ona no gũthakĩra nginya clip. Aramoria no mochari tu mũraga. Maki mothe mwĩna mũbara nĩ njega. Mathibitarĩ me sawa. Mĩgũnda yanyu ndagũithiria bei. Inyuĩ kĩrĩa mũtigĩtie kĩramũgia thaa ici. Ĩyo ngũmwakĩra mauga thĩna nĩkĩ? Ewe igue. Nĩ muona ta ndeto ciakwa. Hiyo mochari lakini mimi nitapanga na Simba. Hii mochari ni pesa ngapi Simba? Huku leo. Haya, Simba
ameniambia hii mochari ni milioni 10, mimi nitatoa hiyo milioni 10 tuwajengee hiyo. Na hiyo ya mochari ni pesa kidogo. Wewe Simba, pesa kidogo hiyo. Hiyo mochari Jumatatu tutakuwa tumemaliza. 40 shillings. Yes. These raba tetara 40 shillings. These turakura maguta magana mere maithathatu. Kai mbeca ciaku ciothe cia kimuthenya. Cia kibarua. Yes. Sero yaku, profit yaku yothe ya mama boga 206. Profit yaku ya mitungo yothe uramitira thaa ici maguta-ini na maundu maya ni marathitwo. Ona ndende nyoro ni twamuhurire hana kienderea maguta na agitwira riu thaa ici aria turaria maguta me 206. Number 1, bei ya matatu ni yabatira. Riu gutire stage ringi ya kibao. Hoteli stage yake. Hali mundu rathiaga thukuma ukona igana ukariha ngari kibao. Sasa hakuna. Tugotweka a walking nation. Akiri gukurendo. Yes. We are going to become not a walking. Nigetha nacio state goons cigathie gituforaga. Nuona niki maroya. Agikorwo wari ho wira wa magana meri gucoka uri fare ciringi 50 kana 60. Riu kuma thika kinya riu ukore mbeca cigana. Karo hau jigwete ndoi munene wa bururi ni aritie ADP maguta mena thina. Yes. Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. No, sorry. Pardon. Sure munene wa areti hende yo. Wangena hende yo. Hende na maguta mabatirite. Na matiakinyete hau. Yes. Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Watu wa Manga, mko tayari? Tulete ile serikali ambayo inakuja inaelewa lugha ya mwananchi. Na umesema mafuta imeongezwa pesa ngapi? Sasa tuko 206. Kutoka imeongezwa 40 bob. Not even 8 shillings. No. Kwa wale wanaohusika na mambo ya mafuta katika wizara wizara ya mambo ya petroli na mafuta, ile cartel ya ufisadi iko pale, ndio inasababisha bei ya mafuta hapa Kenya kuzidi bei ya mafuta Uganda. Na hiyo mafuta inapitia Kenya ikienda Uganda. Jameni, unaweza kutueleza vipi ati bei ya mafuta hapa Kenya mahali ni karibu na mahali mafuta inatoka iko bei juu kuliko Uganda, na Uganda inachukua mafuta kutoka hapa kwetu? Imagine. That is the explanation that Kenyans want to know. The corruption cartel at the Ministry of Petroleum should explain to Kenyans why dealers have increased their profits from 9 shillings to 12 shillings. This is 40. Why the ministry is protecting the whole market and operates now like a cartel that is hurting the ordinary people of Kenya, to the extent that fuel products in Kenya are more expensive than fuel products in Uganda. And yet the same fuel products come from the same destination, pass through Kenya before you go to Tanzania. Before you go to Tanzania or Uganda. The people at the Ministry of Petroleum have questions to answer, and the corruption cartel in the Ministry of Energy must be broken for the prices of fuel products to come down. We must say it unequivocally that there is it is not even about the taxes. It is about the corruption in the Ministry of Petroleum that is aiding a few companies to make super profits while the ordinary citizen in Kenya is suffering high prices.
of petroleum and mining. We must dismantle that cartel. Ndio hata nasema aje nikisoma news. Unajua hii lazima ipande mpaka 40 shillings. Yes. Wacha hii ya 9 shillings time ya uhuru. Juu unajua kuko na vita Iran. Hata alisema hiyo time the people telling us about Ukraine and Russia. Wait. Sorry. Oh, forgive me. Sorry. From the top. The people telling us about Ukraine and Russia are also telling us that there is no shortage of fuel. They are also trying to blame oil market. So they are even conflicted in the reasons why we have an artificial crisis in the country. From their own statement, they are not sure of what to say. Is it because of the war in Ukraine? Or Iran? Or is it because of the crisis with our oil marketers? Which is which? And that goes to tell you that this crisis is orchestrated, and it is as a result of the cartels and barons who have taken over. How come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya? So, and yet the fuel being sold in Uganda goes through Kenya. That tells you that that kind of explanation is escapist and has no basis whatsoever. We should address ourselves to the crime and the monopolies that have taken our fuel and economic sector captive. Unajua ni analila. Kana nitwara Singapore.